ngwiciria riri ni rianeneha muno na haha ni ngwenda kwambe turenge riri nigetha twambe turirute kuma na thi ngwiciria we no kurenga ukurenga na ningi nikuhere na iguru noguo good aya nirio riu hapo hiyo riri nirio riu riri reke ngwirire igana hindi gukire riri riu ogare ikoro kioguo hapa riri rikwenda riri ti photoshop riri ti kugura twagura tuoga twekira haha riri kurite mugundo no ngirora nginya riri ringiri hano rio no gikura haya hena ringiri igana na ne iri turi no mukuire muri andu ana riri ona kiondo gitingeiganira haya atiriri mundu akumenya atia riri ni riruhire tondu nyona andu athi thoko ri mundu aguthago Tareu ogerora marege mayari nani mamweri ogerora riri ri na yellow guku niambia kuruta yellow ino yes ogona yellow yori ikomenya ru ni thigima ni thiega ria kugetha ogerora riri na undu mweri riri ti riri ambia kwambia ku develop yero ru riri ndu ngigetha riti rira igania kuria kogo ru tu kugetha maya tariri ari hari a google riri ni thigima uguo Lu macho na moto tukatikagetha. Kona tu ndio kiguthaguthaga ni kurora. Acha ni ukurora ukurora. Warora ni kuona ni ndio. Itariri riri riri acha ini haha. Riu riri ni mitukanio ria ngukwiraga. Riu riri ni Egyptian, ni Israel. Riu riri anario ni rikuru. Riu mundu amenyaga iria. Dana chamania na matunda maya makahurura. Magiagirurwo miti ukona mahatamba. Nario riri marengeri. No tukurie handu ha matamba egukuthiri. Tumekirire kiria mabatage iguru guo magathiata itunda ria kahurura. Andu aingira mekaga uguo ri ni aria maratua tondu kuri andu maratua marakuria marenge manyeni riu no utambi uguo ukorwo ni manyeni no ni makwa riu direction yakwa ndiari ya manyeni yakwa yari ya kukuria marenge the other thing ni mendaga kubustwo wana wekira thumu ri riu mabustagwo na foria na ni kuri foria organic hihi na gukuri hutetie thi ni rigukorwo kuko kuina mai maingi kana gukorwo kwarite muno hihi no ria jie gukorwo rikirwara na gukuri hutetie thi kaingi irenge rigikura ritire thina wa ona gukiura ta ruma ya ri marakuririo ni hindi ya mbura maya mbura ino yaurire kuma mweri wa gatano na bit mweri wa gatandatu ri ikigikorea ngihandite kindeithiriria na no akimona ura makihana matithukite we no utare murimi athia guremi unguru aku makundu kungi othia hande kana ni wega murimi kwiitira tuta wake ni ngiuga mundu eitire na ningi oto uria mugikuyekaga ruta ru irenge ugikona urona itenge irenge ni rinene ri ru no ri ukuselecti mbegu ciacio uthie umithie na no ningi ni wega tondu ni tuonete ukora andu makoya mbegu tondu okoro kuwa mbeciari ondareke noi mbegå no mwaka ithiä process ya kuma niguo ehoteru gucokia irio na thiinie about one month yume wega ne ume dry na riå wega niguo ru wamä cokia rä nä gå korwo ĩcoketie irio na thiinie no ningä ũkorwo wacaria irenge rä rä a rä kinyanä ru nä guo ngä thiä kånengera må ndå mbegå rä wä na acua atä warutire kå rä rä enge rä kä atä rä nene tondå wega wa irenge mbegå ici no cicokia with selection nä ndiguire wauga wä na må thuri må rata waku å rä a wa kå introduce thä inä wa marenge å rä kå kå ria wa marenge na hihi no nyende nake kå gä a na ka experience gake ka å rä a onake agä koretwo akä rä ma marenge na makoretwo makä må twara atä a må mwä taga atä a etagwo hezekia Yes. Kihara wa Waweru. Kihara wa Waweru. Tha ici ndä tunyitanire hamwe na Kihara wa Waweru na kä nä getha tutaririe maundu meri matatu megie ukuria wa kindu gigwitwo marenge. Nawe unyite riri. Uthio hara havari yo ndicio nindi ndiroka tuthie ni waigua uria rigana umire nario ni ndi agukora hau unyitanire andu eri riu no unyitanire andu eri reke ngwire guku marenge maigana uria mekwenda Oyo mwite Kihara wa Waweru na ni murata woma wa mundu gwitwo Njuguna na ni magikoretwo thiini wa biashara ino ya kindu gwitwo ukuria wa marenge na gwika kindu gitagwo value addition na muthenya wa muthi Kihara ni ndacemania nawe wi na kindu gwitwo mimera unyitite na guoko no ona kamwiria twambite kugweta uhoro wa mimera ino ituikaga itari na bari itari ni ya muici ni na tondu ndukiri muici ri ke twambe witamburukie mamenye umite ku na ningä yes bå rå ri å kå wä atä a
Bururi ujo ita kiharawa waweru. Nego. Na woko noku wito no koroti compound dino no ikirio na hakuhi. Nego. Ri woko riu ni gutukania maundu matu ne kira mekure hithia. Nego. Naguo ni ndacemania kuite na mimera. No nyitete haha. Tatutaririe kuma wa mbere wa keri uguo ni mirimu iriku iyo ukinyitete na guoko. Itha guguri ri hanago iregere yakura. Irege ungirora marege maria makuri ona maria me haha wone tariri ari na green nene ni ugukora hatire riu yerute eno tondu ino iratwarana na ukukura kwa irege oriri rathii rikiuma rikikuraga rigituikaga kamukori kala ni karatuika yeru gatuikanagira yeru na ithangu niguo riu ni ukuhota gutofonziana wone riti kurwara ni gukura na riguthiri ume biukaraga cha ungikora tariri ri hari ari ya tugutuite hari ikuru biu ni gukora riu ni hano nereo mabiuri ya rigathi uguri gakua kinyamu giki tugitaga kimuhu giki kiri kiumanaga na betha kimuhu kingiuka gicoke ikore to white fry na kaimoga kangi gatukanaga ni kaingi iregeri wona nore age guciara no ri na kio giki ni hari dawa itagwo score na ni twa huraka hinda keho no ri nundu wa kugeria kuherera chemicals turi na undu 100% organic ri tukianjia gwiciria kana no tuhote guteithika undu ungi tutekuhuthira score na ni ta tuvaurite tondu ni hari na foria twithondekeire na it is 100% organic tondu tumithondekete from different leaves mahuti tofauti no ni mahuti over 100 different types riria twiriga kucemania nawe kana riria twanaria nawe ni wanjiriri uhoro wigie andu metagwo karia nime na experience wana corona yo ya brokers ndambite kuintroduce ruo kuri mamarenge ni mundu wonekire emwega muno na kidaririe ithaburire anjikithiri handu mukawaini kungiathiri uguo yona tutingionana to ngwiciria ingire muthamu to ndatarirwe mathabu mega muna ni kindu very clear ku understand thio ngukwenderia begu ike emwe igukona itina magana meri yitina kimwe igukorwo na marenge 20 irenge rimwe rigukorwo na kilo 30 kana 40 riu na de ne dora de interested muno na kurima na nikire magana ndanageria kurimi wa mithemba meingi riu giona riu ni ndoimira thini wa urimi uri ni nda Paulu ngika mathabu na mugunda ndi na gwena wina mai ngigura mbegu cia ngiri ite ngithie ngihanda na ikiumira wega na igicia imwe cia twikire butternut ire ingi ni tonya muitari ndono na mimere ri acoragwo ni ataramu ndi ni tutu na the problem is ni ukoro kuria wiku matuko ine ma ona ithu tukienderio enderio still turi na problem to tugicemania ni mukawa ine ngwenderie mbegu ri na ngucoke nguonie mbica ine ya irenge ndirahurite mbica ndu ka ni kwene ri ka ni gucora ri ats ni kwa ndu macora kwa mndu gicora icora irenge karata thini na oneta riria kuhurwo ni wagirwo na ni guti cost thi ukone ara ni ari maga since yele ndu ngihura biashara ya marenge nawe duri anything you owe about the ground tutiga ona ithu gwitikia maundu na ihenya taru ha ngienda mbegu ri ngukwira ngukuselectira ukionaga ri ni irenge ri na kilo 18 riria ringi ri na kilo hakuhithate ngurutire mbegu hau uthi ucirihe ucidry from 1 to 2 months we utarwaku kuri youth are the marakwirorera kiabu muno muno ona tikwariria bururi wi mugima kiabu county urimi wonekaga ukanyitwo tari wa andu ari akuru mundu aremererwo aritaya ucio akainukia karime no korwo maundu ma no majio ni mundu mwithi wina hinya ri no athie kundu gutari gwakinywo na gutige guthondeka ati ni tiri tiri ndurigiko tiri wina utonga munene muno uyu tondu after a very small ona uguo andu acio mataragiria makiendia mbegu tikuge gutingihana no kuhane in fact the koro ena mbegu ingiciarwo uguo arohiga that is very possible tondu irenge ndi no hote kuri ona ngirie ndia ciringi kilo imwe ciringi 30 ukorwo wina marenge ngiri imwe na hatiri irenge ndi na thi ya kilo 20 na mumera waku gitina giaku ni kihotete kuruta marenge 15 na ni fata yo enough o irenge ri na kuma kilo 15 guthi na iguru mbeca icio maragweta ti ati ihinya kuoneka as far as now I have seen ikuringana na experience na haria nginyite ona uria nyonete itire na hinya kiria mekaga ni guciheanira metha iguru kana ngirathi ya cai no ndari kindwa ri apply on the soil gwiciria hau niho tukwamba guikiria ii nigetha twambe turikirie undu ucio na ni undu aria mahenirio tawe mabe masubi mecokere kana athia nona wecokerie na riu ndeto ni yagirite ina ngiona ndi kumitiga riu na ni ngumi pasu ndigakinogere na andu matigakue na matigakue ngoro andu matigakue ngoro good there are good things habere habere bas kwena maundu mega haha mbere niguo twarikia gutaririo hau ni tukomba guikiria ni tugucokereria
kod bethini wa kiganda tuhote kumenya uhuru wigi value addition ya kindu gitagwo marenge utikoragwo utegwitigira atiriri warike kugetha irenge riaku ati no ritwarire thoko no uhote kuongerera kindu gitagwo value addition na ni iria bwana Njuguna ahotete gwithondekera gwaku gwake muci na nitukurikia kuona atiriri he kindu agirite kuma the siaja nigetha akorwo agithondeka mutu kana agithondeka indo iria arathondeka ni thutha wa kahinda atari shoko.